Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura tabarira ya metha ya Kagoni we ungikorwo uratwirorera na njira ya YouTube ngakuririkania witikire gusubscribe na witikire gutuhe comment ciaku thiini wa rugano ruria turakurehera muthenya wa umuthi. Ni njitagwo Monica Kagoni na metha umuthi tumiambite thiini wa itura ria Red Hill ni guku mwena wa Limuru county ya Kiambu. Mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi aranjira kuma mwaka wa 2009 nginyagia mwaka wa 2015 kiugo gwithamba kiarita kumuruma tondu akorwo kuri undu athuire thiini wa muturire wake wari gwithamba ti tondu ndendete mai no ni tondu mwiri wake waiyurite ironda ngothi yake yaiyurite ironda undu uria watumaga agie na ruo rutangitaririka hindi ya gwithamba. Njitikiria tunyite ugeni mundu gwitwo Ann wa Ruguru. Karibu sana Ann. Ni ngatho ni gutunyita ugeni. Tukiambiriria rugano rwaku ndiraruanire thiini wa ibuku riandikitwo ni Eva Mumbi. Ibuku ritagwo Seasons of Life. Eva Mumbi ni umui? Ni ndimwe thoma nake high school. Mathoma nake senior chief. Senior chief kwina Ngikaza high school. Mwarikitie mwaka uriku? Twarikirie 2010. Haya Eva, tukiaria nawe otoguo ndagweta ngiambiriria wanjira wakorwo kwi undu wathuire muno ni undu wa ni gwithamba. Ona aciari aku nio makubocaga ukire uthii ugethambe niki? Mwaka wa 2009 ndoka kuma sukuru December holiday, that is dari form 3. Ndoka December holiday ndakirire muthenya umwe ngikora ndina thundo on my back. Thundo ciatwikire later on ciatwika ironda. Ngithie ngiona ndagitari Nairobi, thibitari yari Nairobi. Ciari nyingi? Ciari mugongo na kiria na thutha wa maguru. Ciari ironda ciathia cigispreadaga every day, ndakora kironda kingi nikinyitire handu hangi. Agithia kihe dawa akinjira ni eczema na ni guke ithire. Ni guthira? Yes, aki prescribe dawa ciari nyingi muno, akiambia like 15 times 2 7 times 3 dawa ndanywa more than 30 per day. Per day ukanywa dawa more than 30? Wow. Yes. So na dawa icio ni ciacenjirie physically. Hakinyire handu ngitwika mweru muno na ngicoka ngimba uthio. I had a puffy face. Ndari muibu uthio. Hindi na ni waingirite secondary? Yes, ndigo ndakwa ndari form 3 ndokite holiday ya December nigetha akijandikira dawa icio na ngikira muci tondu bado ndari na ruo to ngothi ru ni atwikite the whole body yari ru ni ironda na ironda ni cia uma mugongo ciaiyura mwiri wothe. Yes, na ni cira uzginya mahira na thakame. Yes, so nguo ni cia nyitanaga na mwiri wakwa. Yes, so ni ndacokire February cukuru na ndacoka cukuru ri murimu akinjiri mura ni ndari murwaru akinjira you don't have any document kuona urari murwaru tutiwe maybe urari vacation uracoka aciari thiko ici makoragwo mahithire ciana muno. So ndakinya ta thaa 8 kinjira coka thibitari yo wandikirwo marua unanie kurari thibitari ndekuona wina ironda ni arona but she doesn't care. So gicoka ari form mistress riwe ndekirirwo form 4 riu ari form mistress gicoka thibitari ndathi thibitari ngiandikirwo ndacoka ngikora ni kuinuka rainuka. It was almost 5 ngikora ni kuinuka rainuka kinjira ngimura madam I have the letter. Kinjira it's okay, go stay with it, you'll give me tomorrow in the morning. Kuwa ndatindirie nario ngirira nginya ngirira letter yo ni kurira ndaria to ndarigego ruo ruothe ndagera afu mwarimu ro kunjira ndari vacation wa ndara understand. So ngithie ngikora riu the next day niguo ile letter kinjira it's okay, you just have to maintain ukimenya uria ugikara cukuru. Haya hindi no wi mucini watwira mwiri waku ni waiyura ironda na nguo nginyagia ni iromanirira ironda ici ni raruta thakame na mahira. Ugicoka cukuru ri ni cianite ta cia hona? Hindi ndari ndahetwo dawa riu nderi mweru kuri ndakunia bica ndari ngingira form 1 ndari sawa ndari mu secondary na thina. So ndacoka cukuru nginya iritu ni mamakire makirigwo niki ndakorwo mweru ndatunguho thio. Riu it was hard kuma explain it out on the through pain. I have to explain why I look like this. So it was hard. Yes, nikuru ni ku explain rado niki ndina thina wa ngothi ndiranywa dawa. Yeah. Haya, so we thukuru riu thina uyu ni uguthira kana ni ugucokereria? Wari watwikire was na ndatura on and off day form 4 urikane day form 4 na kigeranio gya KCSE. Yes. Na kuo ni ndirathi on and off day cukuru ndanuka wega waguo ri ayitu acio a cukuru my classmates and schoolmates na dorm mates tuikana na kibu they never pushed me away. Ni rimwe ni wakora ngoka gukirio out of
the blues goka ngokirio ni mundu ungi ni meranite muthe ni guthii gukiria ani mathie umwe anjehe andorire mai bafu ungi ngore anjigeire nguo ciakwa hae ungi urahurira he muritu etagwo Ngeci ndina nginya thakame sati ciakwa ciothe nginya ciina thakame niwe wahuragira nguo. Wow. Yes. Haya koguo ona thukuru mutindo uria wa kuigwa ndurenda gwithamba no guthie na mbere. Yes, ndiendaga gwithamba tondu it was very painful. Very ndaiguaga ruo ruingi tondu ni ironda ciringira mai. It was very painful ndariraga muno kwanja ngithamba muno ndariraga. Haya hena process ukundaragiria nginya maguru maku ni matukangite. Yes, ndari na miatuka maguru na moko. Miatuka ira bleed ne kauma kiria ikauma mahira. So ora rimwe ndi skuru ya hana tari ku bounce dra bounce tondu ndonete ta ndirathumbura andu muno riu ndendaga tu ndita ku bounce da bounce agari rimwe ndigetha tondu ndina ruo muingi maguru afu moko ni matukingite riu ndiahota nginya kumakunja afu mari momu muno so na kuhuthira giciko kiari very hard so nginya head girl wa skuru ri athia kandutira irio kiria kitchen akandehera tondu riu ndienda guthie kuria ndenda guikara kirathi andu magithii ko ndenda most of the time ndenda guikara kiria kirathi ndirire ku at least goro day wiki. Haya ani ndira imagine no tiko imagine ni njui cukuru ni ugwikira thogithi ni ugwikira iratu haya ringi kwina heho ni ugwikira fulana ukuhota gwikira indo ici atia na mwiri waku uyurite ironda akorwo ni ta iratu na thogithi ni ugwikira ni gwikira tondu you have to be in school uniform afu ndiendaga gutinda explain MC kiki ndenda tu thina ni wakwa afu ndona ndirathumbura andu so ndokira rucini kana urio kunjukiria kaona kwa ati mundu anjukika thie bafu ngethamba it was a very painful process gacoka ngihaka maguta na dawa ngihaka ngekira nguo pole pole gacoka ngathii kira to ringi amayangi ni marathoma so na ni ngatenya ni ndenda gutenyerania nao so ni ndenda guthii guthoma preps ya rucini umenye the whole night ndatinda ngithwa hakinya ndarara ngithwa alafu ndora ciakwa ni ciumite haya ni ciumire tondu riu ni ciangarirwo affected ciambia kuma so riu ndari na ka Biro pen gikuniko kia Biro pen ndakihitha moko-ini ngatinda ngithwo uguo nginya kirathi mwarimu kirathi ngethwo ndirathwa ati ngothi ndethwa ngothi ina ironda so it was very ona concentrate na ni kugeria ndageragia ngithoma skuru no ndari on and off afu ngeigatwo nginya ni mwarimu ri ndahoyaga ndathi stage thie ngore matatu yo ndiri na mundu ucio ndatinda agistare ka gutinda akindora ka alafu ni ndiranunga ironda icio ni ciranunga so ndakinya stage ngahoya mwathani woi ndukareke ngore mundu matatu empty andu ni kungora meko nigetha ndiceti handu gakona-ini mangore tu na ni rimwe Ngai ni anjiguaga ngakora ndiri na mundu tondu ni ukuingatwo cukuru. Yes, ni marona day in pain na ndirenda ni kuhitha ndirenda kuinuka. Yes, so magakuingata kia hinya nigetha uthio gathondekwo. Gathondekwo ati ni go infect kana ki ni thie I mean so much pain nyinuke at least. Hau niho ngwendaga tuke ani gutiri hindi hihi ciana ciaiguaga no gukorwo wina murimu ngigwatanio kana mwarimu akafeel murimu uyu tutiwe niki mwana uyu yurite ironda ni aranunga hihi no agwatie ciana iria ingi kwana kinya hindi teyo. I think yari favor ya Ngai no ha handu hakinyire mwarimu akinjira ngire letter ikuonania murimu uyu wakwa ti contagious ndigigwatia yangi no wega kwari na favor ya Ngai iritu matia pushaga away no mwarimu ni anjirie ngire marua makuonania ndingikorwo contagious ko ndagerire marua ngioka namo na akiona ndio ni uranunga. Yes, mwina room thini wa domu ringi muri taithio twakomaga andu atandatu so I'm imagining within wa room teona ni uranunga but still matia kuonirie matia nyonagia vile desperate yaga ndigagikorwo is too much. How long did this go? Yathire nginya 2015 from 2009 to 2015. Ni ukuhota gwika KCSE? Yes, I did. Ndekire ndagitari wakwa abatia dawa ciakwa cigitie higher dose. Ugutwirite ni wanyuaga dawa ta 30 d. So higher dose ni kuga higher dose ni tariri dawa icio that strong ici ciari much strong oko gunywa tutano ri strong ciena hinya makeria kugo that time ngimura gwika kigerio for 3 to 1 month 3 weeks to 1 month niguo gwika kigerio kihenda for that time ndiatesekire muno ngika kigerio. So waheo dawa icio ni ukuhora hore no ndethwa no still that much bado no guthi na mbere na gucenjia uria gutwirite kweruha ndari mweru
mweru ona ingiacinio nĩ riũa hanini ndatuĩkaga pink afu ndauma kĩrĩa nĩ ta mũtutu ngothi-inĩ yakwa na harĩa ndaikara thĩ wakora hena mũtutu rĩu no njambire riberibe kana nguo iria ndĩnacio ndambe riberibe ũguo na ndaimbĩte ũthiũ. And I'm imagining ngĩthũa mwĩrĩ ngaumaga mũtutu kana ngauma flakes. Of course ũndũ ũcio nĩ ndĩranunga nĩ ndĩrauma mahira. Of course ũndũ ũcio no nginyagia ũthĩnie meciria. Nĩ wanyitirwo nĩ depression? Yes, ndaingĩrire into depression. No yokire nĩ ndanyitirwo nĩ stress ndĩ cukuru no ndocoka mũciĩ rĩ rĩu nĩguo yanyitire biũ tondũ rĩu ndirĩ cukuru ndĩ gũkũ mũciĩ. So hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia form 4? Rĩu nĩ atuĩka worse dose nĩ atwarwo thĩ hanini. So rĩu yarĩ worse. Ngĩingĩra into depression rĩu aciari akwa makĩnotice ndirenda kuma na kũrĩa thĩiniĩ ndĩrarakara haraka mũno ndirenda ũndũ hatirĩ ũndũ ndĩrenda kũhingĩra bedroom yakwa nderwo he ageni maroka kũnyona tondũ bado ndarĩ na arata very good maroka kwenda kũnyona nĩgetha ndiganĩrwo nĩ njagĩrĩirwo gwĩthũa ngamera ndirenda mũtigoke ndirĩ kuo mũrenda gũka gwĩka atĩa. So ngĩtwarwo gwĩ psychiatrist counselor gũkũ Nairobi kĩnjarĩria at least ngĩtĩkĩra tondũ ndatũra na ngũbia na gwĩkĩra hoodgasku cia kĩrĩa nginya moko. Hĩndĩ ĩyo ndwara bado ndũrĩ? Ndirĩ na ndwara nginya cia magũrũ na bado ndĩrĩ ona mĩatũkĩra ĩrauma thakame. Na rĩu tondũ cukuru ndũgwĩkĩra I mean mũciĩ ndũrekĩra thogithi rĩ mũciĩ gũikara atĩa na ndĩraimagine wĩna mĩatũka nĩ ĩrauma thakame nĩ kũrĩ any special shoe ũrĩkagĩra kana ũrĩikara atĩa? Ndekĩra open na most of the time ndatinda njikarĩte thĩ. So gũtinda TV-inĩ arabu hakinyĩte ngothi yakwa ndĩra retain heat kuo ndatũraga ngĩinainaga tondũ wa heho ndiatũraga ngĩinainaga kuo ndatũraga nginya kwĩna riũa ta rĩrĩ rĩ hena thagiri. Aja. Yes. Tondũ ũraigua heho throughout. Ngĩigua heho. Na woria ndagĩtarĩ agũkwĩra nĩkĩ? Anjĩrire your skin is dead so I understand ũrĩa hau hathire atĩ it's dead that's why it cannot retain heat. Wow. Hĩndĩ ĩno yothe ũrerwo maũndũ maya wĩ inyo mĩaka ya ũyuthi harĩa mũndũ akoragwo agĩetha identity yake. Okay, nĩ watwĩra nĩ wathire counseling. Nĩ gũkũhotithia kwĩĩtĩkĩra? Okay, hanini no bado the most kĩndũ kĩrĩa kĩathumbũra mũno nĩ ruo rũtathiraga ndambia ndakoma from harĩa ngũkomera nginya rũcinĩ niĩ ngũtinda ngĩthũa hatirĩ handũ ndĩrakoma na hau niho ngũkwĩra bado ndĩna ta hallucination ndĩrona andũ me nyũmba ũguo rĩu ndatũra njugaga mbutu ndatũra ndĩ mũnogu. So ona ndathi counseling kĩrĩa andeithirie tu anjĩrire ĩrĩa ndirikanaga mũno anjĩrire when you see mũndũ ũrakũtinda ũkĩkwĩrorera tondũ andũ nĩ manjindoreraga biũ makanjudge atĩ maybe nĩ ndawa ndanyuire cigĩtũma hane ũguo. Okay, ndawa ici cia kwĩgemia rĩu ũrĩa anjĩrire when you see someone stare back nĩo mekũrora away fast. Mũndũ akwĩrorera na ũmwĩrorere. Mwĩrore nĩyo kwehera mbere na it worked by the way. Na wakora mũndũ andoe na ngamwĩrorera nĩyo kwehera nĩyo gũtiga kũndora. Wow. Ino nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni tũrenda twambe tũrũgame o hanini tũtũnyitĩte ũgeni mũndũ wĩtagwo Anne Waruguru nĩ waigua thĩinĩ wa mũtũrĩre wake akoragwo kĩndũ athũire kĩarĩ gwĩthamba nĩ tondũ arĩ mũrwaru ngothi yake yaiyũrĩte ironda yatũraga yumaga mahira na thakame na kumbe thĩna ũyũ wothe ũrarehwo nĩ cancer no nĩ cancer Anne na aciari ake matoĩ arĩ nayo. Tũgĩcokereria nĩ egũkorwo agĩtũtwarithia na mbere thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwake ndũgathiĩ haraya. Ino nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere tũraranĩria na Anne Waruguru. Anne Waruguru by the way Anne Waruguru nĩ cancer survivor na cancer yake yamũhutirie na njĩra nene mũno ngothi-inĩ yake nĩkĩo akĩambĩrĩria atwĩrire ũndũ ũrĩa athũrĩte mũno nĩ gwĩthamba tondũ gwĩthamba kwari kuge agĩe na ruo runene mũno. Nĩ process urauga nginyagia wekagĩra maratathi magũrũ. At least unyihanyihie ruo. At least menye nĩ ndasort ruo rumwe rwa magũrũ. At least tikũigua ruo ngĩthiĩ bafu. Ironda ici nĩ cikũingĩra hihi na takanua thĩinĩ ũguo kana maitho kana nĩ hakinya handũ nganyitwo nĩ infection ya kanua ngakona ironda kanua guothe na thĩinĩ rĩu kũrĩa arĩ very hard ndiendaga kuma nyũmba. That was the worst. Yeah, that was the worst. Nginya kũrĩa rĩu nĩ mami atige angimĩra irio ũrĩa ngũhota kũrĩa. Afu ya maitho hĩndĩ ĩyo ndaingĩrĩte college koguo ndaugire ĩno ti too much koguo ndathiĩ rĩmwe cukuru bado ngauga nĩ sawa reke andũ manjĩndorere ĩgakorwo ikironda
ritho na nginya nĩ njibĩte no ngauga reke tu nĩ ngumĩra atirĩ thĩna I don't care. Na hĩndĩ ĩyo nginya ici cia kanua nĩ iranunga. Rĩu mami okaga na mbamba akamĩikia maĩ-inĩ ma cumbĩ akahurahura rũcinĩ. Ũtwĩrire ndwahotaga gũkoma. Ndiahotaga gũkoma. Nĩ kũrario wararagio? Nĩ kũrario ndarario nĩ baba witũ. Kwa ihinda ta rĩigana atĩa? Ndiamenyaga tondũ ndambia ndanyitagwo nĩ nyamũ ciĩtagwo paralysis, sleep paralysis, nĩ ta hallucinations. Rĩrĩa ndona nĩ ta andũ me nyũmba, ngaigua ta ngona ta ndakora mũndũ hau nyũmba, kandĩ toro kae mũndũ ũkomete ha thutha wakwa, kana andũ maranjĩra tũthiĩ rĩu ngambia kuga hau nĩho baba nake. Yarĩ ta day and night shift. Day shift yarĩ ya mami na night shift yarĩ ya baba witũ. Baba witũ mawĩra agoka akandaria, rĩu hĩndĩ ndambia kuga mbu agaikara hau naniĩ tũkahoya nake acoka akambia kũnjĩra how his day was, na ngamwĩra yakwa hiuma akinya handũ nganyitwo nĩ toro ngacoka toro nginya harĩa rĩngĩ ndiugĩra mbu oke rĩngĩ. Ningĩ agoke rĩngĩ. Wow. Haya, ani nĩ ũnjĩrire thĩna ũyũ wothe kumbe warehagwo nĩ cancer. Nĩ rĩrĩ gũgũtuĩka thĩna waku nĩ wamenyekana nĩ cancer? After 5 years dermatologist wakwa nĩguo eciririe after 5 years nĩguo eciririe reke ngwĩke biopsy ya ngothi. Ngĩkwo twarwo lab ikiuma ikionania I had googled ngona malignant nĩ na cancer fango ndĩrĩ kiugo kũu yauma ngĩona handĩkĩtwo ĩna cancer. Ngĩmũcokia ndamenyaga ngĩmũcokeria had gone numb tondũ ndaiguĩte ruo rũingĩ mũno. Koguo na werũ nĩ cancer. Ndiatindĩrĩire ndaugire at least nĩ mamenya nĩkĩ. Ngĩmũtwarĩra rĩa mbere akĩnjĩra no this can't be it, so ndũngĩkorwo wĩna cancer. Akĩnjandĩkĩra nyingĩ thiĩ ndinwo ngothi rĩngĩ ĩtwarwo lab rĩngĩ rĩa kerĩ ngĩkwo ĩcoka the same. Akĩnjĩra okay sawa sawa, akinĩta kũndiganĩria akĩnjĩra thiĩ hingũre fairo ĩngĩ Kenyatta. So kuma hau ndagũthondeka rĩngĩ. Nĩ akwĩra nĩ cancer yaku? Ndanjĩrire niĩ ndonaga nĩkĩ ndauragia cio lab ngamũrĩa hii ni cancer, akanjĩra yeah no ndamũrĩa oh so in cancer matĩciragia nĩ kamũrĩa makĩnjĩra ya. Wow. So gĩthiĩ Kenyatta? Ngĩthiĩ Kenyatta kũu tũtiahotanire kũu ndamũhũragĩra thimũ rĩmwe ndoyaga kana akoya akĩndũma kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ kũu ndonete matira understand nĩkĩ gĩatũma nyume private njoke kũrĩo. So ngĩthiĩ nginya nĩguo hau anjũrĩirie atĩrĩrĩ kwani unanga NHIF ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekete for 5 years tũtũrĩte tũmũtwarĩire more than 3 tũgamũtwarĩra 3000 for consultation. After nĩguo anjũrĩire kwani unanga NHIF nginya ngĩhingũre ngĩthiĩ thibitarĩ ĩyo makĩambia kũnjĩra so ndambĩte kwĩra ndagĩtarĩ acio ndĩ mũrwaru kũ. So mathiri makĩnjĩra so what's your problem, nĩ kũmambĩrĩria rũgano rwerũ. Manjũria what's your problem, rĩu ngamera nĩ ngothi ngĩkwo biopsy ya gatatũ makĩona rĩu makĩambia ku connect na ndagĩtarĩ. It's like ku connect na ndagĩtarĩ ũngĩ anjĩke chemotherapy so makĩnjandĩkĩra just he mũtumia anjandĩkĩire endo kanunue chemo. Kanunue chemo niyo ndiũĩ kũrĩa cigũragwo. So tũgĩũka family yakwa maigua ũhoro ũcio rĩ makiuga nĩ marenda kwamba get to seek a second opinion. Hau nĩho kĩrĩ ũhoro wa India. So gĩthiĩ India? Ndathire India 2015 March. Ndathiĩ kuo rĩ mendaga gwĩka test ciao mambe meke test ciao nĩgetha mauge nĩ kĩama ndĩ na cancer ĩyo marauga. So magĩka test na cikiuma yes I had cancer ĩtagwo non-Hodgkin T-cell lymphoma. Nĩ cancer ya white blood cells ĩnyitaga white blood cells no yo yakwa rĩ nĩ affectaga ngothi. So most of the time andũ nĩ maugaga ngoragwo ndarĩ na skin cancer no ndarĩ na ya white blood cells no ya affectaga ngothi. Affect ngothi. So kumagia hau niho ũkwambĩrĩria treatment thĩinĩ wa India. Treatment ũkũheo treatment ihana atĩa? Ndekire mamba kuona ũrĩa ndathondekagwo nĩ mendire nginya kuona ũrĩa ndathondekagwo makĩnjĩra you took steroids for 5 years o matiĩtĩkagia. It was not supposed ndiagĩrĩirwo kũnyua steroids for that long nĩkĩo ndanyitirwo nĩ lymphoma. Wow. That was the reason I got lymphoma. Wow. So ngĩambia chemos ngĩkwo 4 cycles of chemotherapy na 30 sessions of radiotherapy. So icio chemo nĩ ndĩiguire ũndũ citiandwaririe mũno na ũrĩa kĩreka radiotherapy rĩ nĩ kũnogia tondũ ndarũgama handũ for so long afu nĩ ndĩrekwo the whole body ya radiotherapy na ngothi yakwa ĩgĩcoka wega ĩgĩcoka soft ĩthũaga na ironda igĩthira. Na ironda cigĩthira. Waikarire India ihinda igana atĩa? The first 2015 ndaikarire 4 months. 4 months. Yes. Treatment ĩyo ĩgĩgũcost mbeca cigana? Yakostire around 2 million. 2 million. Yes. Haya na nĩ wauma India nĩ wacoka Kenya. Nĩ watuĩka free of cancer?
majiri no ngĩinũka-rĩ nĩndaũririe ndagĩtarĩ still nĩndĩraigua ta bado ndĩna swollen lymph nodes guy akĩnjĩra don't worry about that maybe tondũ wa medication ũrĩa wanyua so wani ndarĩirie maybe tondũ ndendaga mũno kũinũka ona ni ndanogete so ndoka Kenya nderire andũ I'm free of cancer definitely ndanyua chemotherapy na radiotherapy tũgĩcelebrate tũgĩcokeria Ngai ngatho ngĩcoka rĩu ndekĩraga sleeveless ndahotaga gwĩkĩra tũskati wega self esteem yakwa ĩkĩambata yes njuĩrĩ nĩ yacoka no ĩyo-rĩ yaumire gũkũ tondũ wa radiotherapy haha nĩndarĩ na njuĩrĩ so there's an auntie of mine who got mad and told me Ngai warũgũrũ wecirie wenje ũguo angĩkanyitanithia nĩ ndawa yeah neciragia nĩ kwenja nyenjete ũguo yes ndwara ciaku nĩ ciacokereria nĩ ciacokereria no ciarĩ black because of the chemotherapies no nĩ ciambia gũkũra na ironda nĩ ciathira my skin nĩ soft ndĩrakena ngĩthamba ndĩrakena nĩ ũtikũringĩrĩrio wĩthambe rĩngĩ na sheets ciakwa citiracenji tondũ mami okĩra rũcinĩ warĩ nĩ wĩra mũnene mũno ahure sheets ciakwa athambie room tondũ wa flakes ũguo wothe rĩu thaa ici at least wĩra nĩ wanyiha na ndiranunga it was so nice yeah no hau ti hohoro gũthirĩra hau ti hohoro gũthirĩra ndarĩtwo after 6 months njoke India njĩkwo tests kuonania biũ nĩ yathira so ngĩcoka no ndacereirwo hanini ndarĩ njoke January no ndacokire May ngĩcoka May ngĩkwo test ningĩ mũno ngĩcoka nĩ cikarire mũciĩ ngĩkauma no later on ndokire kũmenya ndagĩtarĩ ũcio nĩ ta gũcitha ndiũ ona it will be a heartbreak to me so ngĩthiĩ ndacigĩire ngĩmũria ũrahithira kĩrĩa test nĩ cikarĩte mũno cingĩkauma what's happening ngĩmũria ta bado kĩrĩa ndikakuna thĩna kĩnjĩra no you just have an infection ndũrĩ na cancer but you need to take chemotherapy ngĩmũria kwa nini nyue chemotherapy na ndirĩ na cancer indo ndarĩ mũrakaru ndi understand waya njĩra kwa nini kunywe chemotherapy na ndirĩ na cancer akĩnjĩra okay kĩrĩa ndarakara akĩnjĩra I have your results but please Annie take them to another doctor he's my friend and he's a very good doctor ngĩmwĩra sawa ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ndaingĩra ngĩmwĩra hi my name is Annie nĩ ndatumwo nĩ ndagĩtarĩ so and so kĩnjĩra it's okay ngĩmwambia anjĩra ndirĩ na cancer na anjĩra nyue chemotherapy ndiũĩ nĩkĩ kĩnjĩra if you don't have cancer why would you take chemotherapies kĩnjĩra let me see your reports akirora agĩthiĩ through akĩnjĩra na hĩndĩ ndĩramwĩra yeah twagĩrĩirwo kũinũka tondũ ndirĩ na cancer kĩnjĩra but your lymph nodes are swollen ngĩmwĩra because tondũ hĩndĩ ndarĩ na tũ blisters ĩro nginya ndĩramwĩra because I think ndarĩ in denial because I have two blisters so it's nothing big so no nyue ndawa tũndawa tũnini it will be okay kĩnjĩra okay sawa agĩthoma kĩnjĩra it's okay you can go home you're free to go home na ngĩoya report akĩnjĩra wait a minute reke nyone icio documents rĩngĩ akĩcioya agĩthoma kĩnjĩra oh my god he handũ atigĩte a very crucial percentage kĩnjĩra oh my god your FDG some percentage iguru you're so sick and you're very sick you need a bone marrow transplant you need very intensive chemotherapies this is almost stage 4 even though what rĩu ona rĩu arakwĩra cancer yaku stage 4 ati bone marrow ademenya bone marrow ikoragwo iko you have you need a bone marrow transplant tuikarĩte na mami hĩndĩ nginya tukĩmũra ndwagĩrĩirwo kũinũka nginya twĩna mami tukĩmwĩra ũguo kinya handũ tũgĩkira my mom got very emotional to expect ũndũ ta ũcio my mom got very emotional ngiuga rĩu tũkĩrĩra tũrĩ so ngĩambia kũmũria so what is my survival rate what is a bone marrow transplant chemotherapy ici ngũcinyua for how long na the answers I'm getting they are just heartbreaking survival rate ni 60% you can die to mwaka chemo icio wanyua chemo no must ati cancer yaku ni cancer cells ni coka thĩ na kĩnjĩra you need more than $50,000 rĩu nĩ kuĩka mathabu times 100 icio nĩ 5 million na hau rĩ airĩtu nĩ ma multitaskaga rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩratest baba witũ my cousin ngĩmwĩra ũrĩa ndagĩtarĩ aranjĩra hĩndĩ ĩyo ndĩreciria definitely nĩ acoka rĩngĩ definitely ndĩrakua so gũkũ gwĩka chemotherapy na werwo nĩ almost stage 4 na ndĩramwarĩria no ha nĩ ndĩrona nĩ ngũkua nĩ gwĩka chemotherapy ya mbere ngue njoke ndĩkango baba witũ nĩwe kwamũkĩra mwĩrĩ njoke baba witũ nĩ ekũrĩra acoke andoroke icio ciothe I'm very sure nĩ ngũkua so akĩnjĩra ngĩcoka ngĩmũra it's okay I can do this akĩnjĩra yeah you seem like a very strong girl we will work together akĩnjĩndĩkĩra test cihũrĩte like a whole page which ngĩciĩka
ciarĩ very painful, very painful. Gicoka nginya ngĩigua ta Ngai aranjarĩria ndirenda kwaria nake. I was so mad. Ndaire ndũkanjarĩrie ngĩrĩra kĩrĩa rĩu ngĩũra nginya kũu tondũ mami baba hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrĩte thimũ rũcinĩ akĩnjĩra warũgũrũkĩra ũthiĩ gĩkwo test, you get your results, ũthiĩ ũkone your good news. There will be good news, I believe that. Rĩu nĩ kũmũbreakĩra this, it's not good news it's not good news. Rĩu nĩ mami wamwĩrire for 3 days ndiendaga kwarĩria Ngai. I was so mad. I was so mad. Ĩkinya handũ after kũrĩra for that long nginya ngĩkwo test, gĩkinya handũ ngĩra Ngai ũkatwarie, let's make a deal. I'll go through all that pain. Nĩndĩramenya ĩgũkorwo very painful. I'll go through that pain. Nĩgũ get heartbreaks, no nawe I'll have faith in you, I'll trust in you, no nawe ndũkareke ngue na ndũkanareke rĩngĩ ngagĩa cancer rĩngĩ kana ũkangeria rĩngĩ na mwĩrĩ wakwa. But I'll have faith in you and I'll go through this pain. Ndetĩkĩra hatirĩ thĩna, let's do this. Na ngĩambia. So Annie nĩ mwagĩa karĩko na Ngai nĩ wamwĩra akũhonie, we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ through the pain. How are the chemos? Ũgwĩkwo chemo sessions cigana? Ya mbere nĩ ũgũtwĩrĩte ndwaiguaga ũndũ mũnene ũrekwo chemo. Ĩgũkorwo the same experience ka? No, this was terrible. Ndekaga chemotherapy for 3 days. Ngekwo chemotherapy for 3 days, ngaikara 3 weeks gacoke rĩngĩ. Na these ones were very painful. Ndiĩ kũrĩa ndaigua ruo, no ndarĩ na ruo na ndihotaga kũrĩa, na ndarĩ nausea, ndatahikaga whatever, ndihotaga kũrĩa na ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ndoikara 2 weeks, the 3rd week nĩho ngahota kũrĩa nĩgetha njokerie hinya nĩgetha njĩkwo chemotherapy the next week. Ici ciarĩ very intensive, ciarĩ na ruo mũno na ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte tondũ cancer ndarĩ nayo yarĩ very aggressive na yarĩ very stubborn, so no matiangĩanjĩkire icio chemotherapies. Wekirwo session cigana? Ndekirwo 4. Ndekirwo nĩ ndekirwo 4 no ciĩkagwo after 3 weeks, koguo ndaikarangire ingĩkarĩkio. Haya, then rĩu after 4 sessions cia chemo rĩ nĩ ũkũbatara gwĩkwo bone marrow transplant? Yes, anjĩrĩte no mwaka njĩkwo tondũ it is very stubborn, nĩ gũcoka rĩngĩ ndarega gũcenjio cells ciakwa. So after ta August ũguo rĩ nĩguo nderio akĩnjĩra hũrĩre andũ mũciĩ ndĩmere I'm ready for bone marrow transplant. Ngĩamba ngĩkwo test kĩnjĩra I'm ready for bone marrow transplant, macarie funds nĩgetha njingĩre isolation njambie gwĩkwo bone marrow transplant and I need a donor, mũndũ ũyũ ũkũhe bone marrow transplant. Hĩndĩ ĩyo sister yakwa arĩ form 4 atigĩtie ta wiki 3 ingĩre eke kĩgerio, na hĩndĩ ĩyo Matiang'i nĩguo gĩte hatirĩ student ũkuma outside the country kana kũinũka mũciĩ andũ tonĩkanga kũiywo kĩgerio. So wega the principal wa cukuru ya sister yakwa rĩ tondũ sister yakwa nĩwe wamachire no yarĩ half match. Rĩu nĩkĩo principal wa cukuru ya sister yakwa nĩwe wamũbĩthirie akĩmwĩra it's okay nĩngũkwandĩkĩra letter we ũthiĩ ũkahe sister yaku bone marrow. Yeah, so gũkũ Kenya nakuo nĩguo andũ marahanga walk, kwĩna walk yakwa, kwĩna harambĩ, kwendio bracelets, sati nĩgetha kũgĩa icio mbeca cia transplant. No wega kwarĩ na favor ya Ngai. Ndagĩtarĩ wakwa wa 2015 arĩ mũrata wakwa mũno tondũ anjendete tondũ nginya ndĩna ruo nĩ ndathekaga, ndatũrathekaga na ndona test njega ndamwĩra don't worry, next week the results will be good. Koguo arĩ mũrata wakwa mũno, so akĩnjĩra don't worry, I'll stand for you, wĩingĩre isolation na inyuĩ mũkorwo mũgĩcaria mbeca tondũ period ya kũrĩkia chemo ndingĩikaria mũno itekĩtwo chemotherapy tondũ cancer cells nĩ cia nyingĩ nĩ ciambagia nĩ cikwambia kũgacoka rĩngĩ. So ngĩingĩra isolation nake sister yakwa agĩũka India ũrĩa watigĩtie 3 weeks eke kĩgeranio gĩa KCSE. So no matiangĩokire ahe kĩrĩa bone marrow acoke Kenya ihenya. Wow. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu ũcio sister ya Annie etagwo Wambui. Imagine atigarĩte wiki 3 tu eke kĩgeranio gĩa KCSE no erutĩire agĩthiĩ India gũteithĩrĩria mwarĩ wa nyina gũthara mũtũrĩre wa mwarĩ wa nyina nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya.